Nĩngatho cia mwanya miroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV mirori wa Mũgĩkũyũ no tũrathiĩ na mbere na kũmemerekia thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ mũthenya wa mũthenya wa Jumatatũ na tũgĩkorwo tũgĩkenete mũno rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũkeng'etia maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũhandĩka moteti kuma wiki hetũku Friday Saturday na mũthenya wa ira o nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndangona Alice wa Bonfire mĩtambo-inĩ ngona Jenny Francis Mukiri ngona Mwaganu wa Gacara Mwangi wa Jijenge na Susan Nas thank you mũno nĩ gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa mĩtambo na tũgĩthiĩ na mbere na gũcira na wakiri Harrison Ndirango na mũndũ ũgwĩtwo Wenina David tũraria maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nyũreciria BBI ya Meru mũndũ ũgwĩtwo tũkambia nawe mũndũ ũgwĩtwo Bwana Wainaina nyũreciria BBI ya Meru mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria na Kipchumba Murkomen nĩ mararũgamirie rege thutha wa Kipchumba Murkomen gũkorwo akĩaria na arĩkia kwaria na raiga ateti matiga kũhenania atĩ gũtirĩ ũteithio BBI gũtũrehera gũtirĩ BBI ndĩkuongerera iria bei ndĩkuongerera macani bei ndĩkuongerera mĩraa bei tondũ ministry iria ciĩkuo nĩcio supposed gũkorwo cigĩtakwo kana cikĩhũrana na thĩna ũrĩa wĩkuo na arĩkia kwaria no kumĩra maraimerire na maraima na andũ hakuhĩ othe kĩharo na marathiĩ na ndege na abuatwo aroiga atĩ niĩ ti kũra ndora na ti andũ ndakua lift ndĩrahetwo ya ndege nĩ Moses Kuria Nyuezi yale mana stop reggae ino ererwo ni baba nobody can stop reggae Kiruma tareka gwere yes the building bridges initiative baba arena a genuine reason ya kuganya moyo irehwo kuri andu ikoro a pro people by the people for the people na ehererio ateti all the they know Larry ciayo todo wabere BBI tukimea ni gura the first forum ya BBI damethiete immediately after the handshake ojira wariho na direct chako ne muthu witwa David D David D no ni gacha na my party secretary general ari hapo Sifuna Edwin Sifuna na oria nyamo twaheirwo horo wa yori ni twautaga tondu ni tuonaga tatari possible but I've come to realize it was possible ati tondu ithu ni turokire turorio mawoni andu the Wajiko now ni morokire turorio mawoni na turamaheana quite unfortunate handu ha kurekereria that ideology ithie na mbere na baba himself the legitimate government ikemigira na ugituika ati uhoro ucio ona kunengerwo the administration tariu ndira makire muno ngiona BBI ni ndito mo waria maini cietaga uhoro ucio kana mari thiini wa guo muno ndira handu ndiratuika considered guthie Meru andu marakiheirwo matano ningira kireire undu ucio ronengerwo andu a Jubilee na nikio ni ndiroria my party ODM party we have to do something about this no ginya thing of Kenya region tukoro twina selfless people like I in ODM mataraga thing wa those BBI rallies we be facilitated such that these goons the goons the drunkards maroka kurehe the psychophancy ya gĩciaca tukora story andu mendaga kuigua nigetha muimo ni andu thutha makimahurunjagira tufia na guku uguo wameta uguo andu netigira na the idea ya BBI ni ya kuhingura Wanjiko maitho Wanjiko nyana heo kamwekega gakuheana mawoni Wanjiko ri rekendekia Wanjiko ri ni raimo kamukaga kuheana mawoni tondu thirikari ni yagite ku print these copies na nicio turenda ithui igacoka ikahe mutige print ta ODM ikarehe mikoreno yuke kuhitithia Wanjiko mikoreno ta Kipchumba Murkomen the Moses Kuria na uganirie kumana mitambo-ini there ni tire kumaruma it's in public domain maroka kuhitithia Wanjiko makigeria guthima the political mind arakihitithia Wanjiko ni araigereirio wega ni andu kuria Meru na marakena ona koni ona speech yake akiruta ri tiga hamwe tu arahurirwo guoko nduhi ati tutige kurehe conmanship thini wake wa BBI na conmanship iri mako Murkomen arahujia mai na aranyua ndibei
Conmanship ora imahaha. Akiugire ati kwi andu mera president asidanire wika ta morogi. Itwe BBI. No uga wa uguo na ni baba. Thini wa Mount Kenya region. BBI ndiri na thina na unanimous ne tume no riri ni haroka mundu ungi urenda gwithima giciaca one angithukia andu aigana mitwe na the only problem with the BBI in Mount Kenya region is the Raila factor. Takenda batukithia hau tabatukio wakiri egutwira ati uhoro-ini ucio wa BBI ya Miru. Uroniria ati maundu ma BBI ma Moses Kuria na Kipchumba Murkomen ni marugamirie rege. Mr. Titi reke nguhe horo na nguhe horo cararuku nyambe nguya atiriri itagwo BBI Building Bridges Initiative. This is a mere scam. Uyu ni ukora urugetwo no toria taru ngiruga kindu kiuru hau gatagati ucoke ukihumbire haha iguru na ngano wega riu engikurehera urie ni uraigwa munungo ucio wa ngano. Otherwise this is a scheme, a political scheme ithondeketwo iteithia andu amwe giciaca ta mundu uria mehimbiirie ta riu wa mbere ri BBI ria athomirwo kuria Bomas ri mundu othe ni amitikirire na ndiga umesemanio ngire othe ni yaki. So where is it irahana ati the ODM brigade ni ehimbiirie horo Moses Kuria. Were you there in Bomas? I was not in Bomas. Bas when wale kwa Bomas dale ko haya kihorere kiareke point yake ari kuka na atari kuo ni andu aingi matari kuo. Yes, ona ni ndiari kuo na ni agitukinyire through nyumba cia mohoro na ona thimu ici iri okuo. Yes, na nyamu ino ri yaciarirwo BBI yaciarirwo ni handshake. Handshake riari riciria ria goro muno ya mutongoria ya kurehe bururi hamwe. Actually it was a peace pact ya kurehe bururi hamwe na peace pact after koyana whatever you see wera tutigacoke na kuthutha kuri twaimire koyana kuria kwiho ni ati mundu uyu ri mundu ni tuidendete thayo. Yes, hari undu wahanikire mwaka ucio wa 27 na he undu waroro ire ina nginya nigukuhiriria hau tukaguthwo wenda kirareka ri ndenda kuigwa uma urahana to uratura you see maundu maya ndenda tayo na kegeithanio after kumuia githurano mutigacoka na kou na mutirahingura sawa tutigacoka na kou ndicokaga hotogno aiko mutiria ici hingura sawa tuona tutigacoka na kou tondu ni kwagiria handi cigira ukigia thayo ri twina makiri mega muno. Yes, agikuyu itu na ndwa muno no ndirakwire mena problem imwe that brilliance mena yo na wisdom mena guori mara uhuthira guthukia Wanjiku ukira kumuhe horo uria tareke arikie point yake bona togno ukenda kurora undu ri tuge hena gathina keho ri kaundu kau hendaga riri wa mbere ndukegemere mwena muna. Yes, niguo uka dissect urore thina hari uri. Yes, mundu aho angihaya to kuga ni home nayo hari no akona mirimu ingi mingi na ndauga wega handshake riari riciria rega muno na gugaituika ni kuyukia iru githurano giki maraga ri ni anarifaire githurano na akiuga kuringana na kiriro kiria kiarirwo ni andu aya ri no twende muno gutuike ni gweka atia nigecokerwo mundu to ni ndangihotana ri. Yes, akiboycott uhoro wake wa gucoka irebe-ini riu wakiiwo no otherwise ground ya atirira niwe ndangihotana koimirira andu aigana after mweri 26 Uhuru ahotanire to a tune of some 6 million around 7 na ona mundu kiro manenyo mwatwandekeire ati andu aria maimirite mari andu milioni 3 atiri magana mana netuthie gucoka na kou thutha tucio ni uratucokia wakiri na ina ngumwihoya tutigacoke na kou tuthie riri kani tuthie riri tondu tutigane na horo wa BBI wothe wakitiganike ndaba gutigana ndu wa kindu kimwe tondu ndia tucoke na kou thutha ni tuthie Nairobi City County niki kira tumire president ete ma MCA na aria maenda gutebo impeachment ya Sonko matirari kuo matinarie mucemanio ucio wa State House na president kwa tukanyarerire ma MCA ma Nairobi matika impeach Sonko. Niki president onete thini wa Nairobi City County kiri onete thini wa Nairobi City County niki getumire arege wiko guthini wa Kiambu County ona hogoda guko ayagire gwita MCA a Kiambu niki matika impeach wa Itito baba yao ayagire kugairwo functions ile aragairwo Nairobi City County niki giki maitho make ri niki monete thini wa Nairobi City County kana hii ni tondu Nairobi niyo capital city ya bururi witu wa Kenya
korarako niguo president arekire ndirara ko rikiuria ndoria urakijuria kiuria nie njoragia on the behalf ya Wanjiku. No, articulate things properly. Okay. No, I need the computer. Okay. No, mamwe kiuria gwa kiuria ndakuria niki president onete thini wa Nairobi City County. Yes, kiria onete no kiria munini wake onete Kiambu akiuga ati no ni tutire na uira onete ke ndoke gwikira kiria tikire na uira na deputy president ni airiria na akiuga mbeca ciothe ciurite Kiambu ni mundu gwitwo Waititu Ndakorio torio aleithwe andu a Jubilee we no igwira na matumago ni ndaigwira kiuga uguo. Good. Riu haha ri Jubilee tokoragio no kendekia ndo Jubilee ni muthamaki wa bururi mutongoria wa bururi. Okay, ndenda gukwira atiri kiruma haha without fear of contradiction. Nairobi City County ni agiri na mahitia manene muno mariko makunengerwo mundu incompetent kumitongoria no ni athurwo no Wanjiku ti Wanjiku amuthurire ni kuiya maigire we know we have the facts na kono muhingure nyamu icio ratindo kijadi gacoka na hau thutha ri no we onere na nikio wagio ndakwira atiriri ona Kiambu ri we had that same problem kuria githurano gitairwo kia o governor Kiambu giteyitwo tondu andu aya ni mabrain washirwo muteti wothe arugamaga niho Waititu okire akihingisha andu ati nie tabai munyite yo tethi mwire kanyamu kau getagwo kabogo atiriri na niyo miario raigire nie ngamaga mbogo na miruthi to bogo na niwe Wanjiku eraga kuigua riu kandu kamuhira gocio na nie undu ucio ngeke mundu giki kia ruguru ni githainetie muthamaki muno ni muhe kura ngarangire muthamaki na tukarangire uthamaki no gutire handu Waititu aigire atiriri muhe kura nigetha macani manyu makagea mbeca nigetha barabara cianyu ikagea rami mathukuru makagea mabuku thibitari ikagea ndawa no ndikananyita ona ndare handu oigire ati nigetha ngagitira indo cianyu itige kuiywo kuma kuria county coffers to hamwe tondu mendaga kuhuthira ku brainwash andu toguri uronire mirugo githie ati riu njuke haha ngugire nigetha kuoneka ati nie na tondu Wanjiku arenda kuigwo uguo tondu ndakwendete ri tondu riu Wanjiku wa Mount Kenya ndakiendete Raila ndikananyita ni maracaragia that showdown no wewe wa Mount Kenya ni wendete Raila muno makiria na riu nikio mara ko ndugathie utige kwenda Raila hindi gakua na hindi akaga kwaria ma uria aragio muthe angikagaruka riu he andu arahingicire ariko kuga ati it was in the best interest kurekereria ndege ya China guka Kenya ri angoro ti ciugo rekirwo kanua ri handu hau ciugo icio no nyende oko ni akirite kindu hihi Raila ti corrupt Trakadigo akiri egotira te horo muone akivuta ginya a Rotich na andu aria ngiothe rokan ora mara ya kuigata na ndama orekina no tuka tugukinya hau ni tugukinya hau tambo tuire tiriri niki yeke president arona na Nairobi City County wa mbere Mr. Toguno I tend to take a noble mode niguo ndure maundu maya to ni mathina maratu face ithuĩ ta aikari a bururi aikari a Nairobi to tukira Nairobi na ona korwo ndenda orire gukari ndwe guthegea guothe to no ciumite guku igathi kuria kungi no bahati na still siroka Nairobi ndui Nairobi kindu gia kuria riu gutire manyumba nduri ni wega twambe tumenye atiriri Nairobi County Dihana the other 46 devolved unit ndungigerekania Nairobi na Nyeri na ndungigerekania na Turkana wa mbere niyo the capital city ya bururi uyu na niyo maitho kana uthio riu ungikorwo na kaundu koru uthio no uhithe kironda kina guku kihithite no ukihota kuhitha kiria kiri uthio tondu uthio yonanagia we Nairobi ni ndiganu muno na county ingi na taru ni ronire this transfer deed so ko maraigithanirie na mutongori CS wa devolution kuoya the key units transport kuri na inwege ya lands public works na health also so wabere that's a nice idea tondu marekaguo mata thoketie kana mata contravened katiba tondu ona county ingi no hagie na wiguithanio ucio no nyende nginya kienda kuga wega ati ni wiguithanio uguikara ihinda ria mieri 12 yes kungituika Sonko ni impeachwo ri kuna gutire deputy governor for now ri kungithia atia no mutongoria wa bururi araingirire mutongoria wa bururi
otogo ndagweta tari no onete mwaka wa 2018 Nairobi ikiamukira micemanio international mingi koguo no ende kuhithirira mbiceyo in as much as Sonko and graft charges magotini no iguthi na mbere no kwa hinda no ende kunyita undu ucio tari uhoro ucio wa transfer deed ni aroire the key ministries not a ministry ministry per se na ministry yo ni atiriwe gucoka kuri thirikari nene no iribatagwo ni the county government uko kohorania bia siko icio ri ti kohorania per se ni undu wa pengine incompetence ya thirikari iri hori o mahote adikieherio mahote gu streamline no au no wetekira haya mahote gu streamline handu hau taru riria horo wa jam taru ukienda kuingira Nairobi mwaka ukire tene moete transport na health crisis icio cioneka go ihinda kwa ihinda bica ya Nairobi ni gukorwo kiridi mone korwo irio njega in as much as in a crisis koguo nyende njuge atiriri ikinya rigo rakinyukirie ni ria goro muno ta riria marakinyukitie thutha-ini ria kuoya ministry icio inya na kiria reka kwa ihinda ta kungituika ati kwina ithurano irathio na mbere of course they need to dissolve the county assembly wainaka uthanaria ri ngoda kuria kuria kigio watho Sonko ni nominated muiritu ana gukumiru atuike DG deputy governor ugituika na ngota ku nominate eja wa office arahotire ate go transfer powers eja wa office executive powers cio nake office ni mundu kiumbe kana ni no wega tunyite na tunyite wega na ona tugeta urira maundu maya riria matuika taruru ringio ni aderibu so uko na graft charges against him na ni kuringana na gitikiria nyitite ri kungiko kwina ubari no te kuland conspiracy na andu acio kana ira icio ri atuike akuma intimidate kana whatever icio na ciro cio kirigotini na no rituo in the fullness of time ruling ire ya delivery ri yari ya kumumba gukorwa ki access office you know office ndagatampe hihi na fairo na ndagatampe na fairo kana aira kana maundu ma mithemba icio no tiate executive powers iria hetwo iria anyure mumata governor so ario nacio uguo gathimu ni kahingurirwo karia president igire ati gathimu karia muhuraga mwena graft ni kahoririo gathimu kagwatirio ndakakwira kiro ciana thua ndogo heo kana akukangika kaundu mwi hau dining na wina ageni ri gwiciria ni mahetia na ni mwiranite ni mahetia gwika u na ona ni repercussion ni ati no ahuru no digwiciria no ikinya ria kwamba kuhura mwana ucio ageni meho mwiya wina ageni no ambe ucontain ka ukonita tugiona ni cha yeita wambe weherie wega kahora na muthi na mbere na ndereti cianyu mugicotaga maundu macio mathaa mai terekete igwe oyo ini na kuhenio no akiri haha akiri atuhenia wakiri na tuhingisha atuhingisira haranyi niguo kayario kwa ni mugi ku no na rariganirwo ciana thua ndongo ritikinyagira ke nyeki hega thimu waiga kahingurirwo tondu president seguite president igatiriri wanyitwo na ungumania yiro kaguhiririe ni twonire kinya hindi aki avoid guoko kwa mundu gwitwo baba yao it seems gathimu ni kahingurirwo karia kahingitwo na at the same time it seems as if his government ni involved thini wa graft iriko nyiri kwera kuga uguo no se timoroga mwaye kwa TV ucio no uga wa kindu arenda kugitira he maundu mere arenda kugitira muthamaki wa bururi with all due respect ino nio capital city ya bururi wa Kenya how get kaniria nawe maundu macio no nginya amagitire na huthire his own executive powers no at the same time he kindu kingi arenda kurindirira na tabakireria na we we kunyo thikiraria netekirania no he handu oka arega we aretire MCA ni giko kia goro muno ekire tondu Nairobi ni mwageithania hau ha gwetana Nairobi ni tondu riri wakiri he kindu arenda gutwika haha hindi rara twira executive powers still sirio moko-ini ma governor Sonko ni ukuigwa risi ma Sonko ri mundu gwitwa Togno umuthi uyu ri mungihitania na your boss na muthii gotini na gutwika ndukana kuhiriri Kuyu TV yes ni hinya muno
ukahurira thimu gunjira atiriri na rucio ni ngwenda wapie program una ni undu hinya muno tondu powers icio no wekira no hegeza kemia tarekada batume hau different context no ari nende mutheria heko rukwenda gatucire tugasemania na inyuĩ o Monday na kaundu kau nĩgagoka hetũkĩtwo nĩ mahinda ona ngwĩciria ũhoro wa Sonko no tũgathiĩ na mbere naguo tondũ no ũhoro gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Limelight Mũrathe gwĩta mũici-rĩ arenda kuga atia akiadimitire nginya bilioni 7 iria cia ati David Mũrathe araigire president ndagatigĩra mũici bũrũri ũyũ gĩtĩkĩra gũtiganĩrwo kĩratiganĩrwo ti gwetha mũndũ aretha wakiri kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ũndũ wa mbere Ruto nĩ admitire ena bilioni 7 Ruto no worete kwa mũici ni gatare we ni admitire Ruto ni admitire mũgũnda wa aviation uria akite Western Hotel ati nĩ awoire na maũndũ mangĩ maingĩ na Kimarel na Kimarel atiriri kai kire mwethemero ata mũthuri ũyũ akiuga kire mwethemere na reke ngwire ũndũ ũcio wa yangu 10 yake 10 bũrũri witũ wa Kenya bona wakiri tigithaka kia mundu na muka ati ugage umuthi uyu ati tigirangania no na nikio gitumite riri hindire ya kwina diversion gatakate kao kwina mukuru gatakate ka president na deputy president ni munene muno o hindi ona Ruto ni utangathire hindi athite ndirandikana fora muri kuria Nyeri hindi arerwo ni his boss tiga kuhingura miradi mipia tondu bururi ni muharu nake Ruto agathie kuria Nyeri akaiga atiriri ni ndinywa njohi ndinywa thigaraga ndinywa hangi koguo ni ngihingura miradi tikuga ndi muguruki na president akiuga ni rithia kwirorera project ile ucoka gutuma mundu tugicoka tukigwa DP oiga ona ni no ndithiaga twathurwo na kure it's very wrong ojitagwo baru ni murato uyu wakwa no urehete thina uyu Raila Amolo Odinga mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na ni muthuri muge muno no he is a veteran thina wa siasa uguo ni ari njira nyingi no tuge ni ari njira nyingi cia political survival exactly kire na handshake no yari njega tondu ni no wokire nayo no wokire na handshake yes handshake yari agatagati ya mutongoria wa bururi na Raila no amini initiative whoever otherwise Raila no initiative no huru no wokire gutwetha nigetha tumuhe legitimacy macio ni tondu riri na ningwiraga kiruma moimirire kumuthura mari andu milioni 3 na magana mandirikana Ruto akiva riri ati ni ethetwo ni Raila maita maigana maita mana yes ati ambire kuhurirwo nigetha ahurire president no ni agirikire thimu ya tuonia no ko riatharitie kororo kiria gitu ni kia muici na ndacoka hare hahandi riu nake Raila ri agicoka he akiona haha ri retie murango wa thutha nduma kindu agithia kionana na mutongoria wa bururi agicemania boardroom agithi kumuona na magikorwo na handshake na ni yari ya goro reke ngwire handshake ni yari uteithio hari bururi uyu ina as much as Uhuru niwe wa winite giti kiu tondu riciria yari na no admit wa kiri na tondu wa kiri no ngitwira tutengeranie haha uyu arege yes we niwe wasi gutengera no uyu tugitengera uyu akunengera certificate na ni fake ri githurano kiu kiari kia mundu wothe ngiendeire ona tokwenda githurano kiu ri ni andu igana menda o president mari atana kana atana na riu ri niki kiratuma we wone you stand a bigger chance than the rest acio ngi mari ngituika mutongoria ndega citũ nĩ ciathira tithiru abotiga nĩ ciathira ngubatĩro igua yes batiriri uhoro wa muici ri ni kuri honge iria ithukirwo bahinya macio thina wa chapter 8 ya katiba kwina agency ta EACC DPP DCI and the rest no president setu timitwara na o president top of the taka goima DP exactly ni to what presidency the DP is part of the presidency ona mundu wothe urutaga wira state house nginya ona council dena ni party institution ya presidency party ya institution ya presidency otherwise uhoro ucio ta riu ona no gwa kunjuritie kiuria bururi uyu ri tigathaka kia mundu kiria ugituika ati wehera no atigira uri ungi mundu iru kuheo kura on merit yes ina tiga na mutige kuia kungituika ati ideology ciaku kana manifesto yaku wa media iretikirwo ri ni wega andu na riu ni wega tugakobagia nginya democracy iri maciwite ta US mundu gwitwo Obama akiwini ri ari kamwana kanini muno na agituika wa kuwin mundu gwitwo Mũrathe ri no gutuhuka aratuhuka tondu wa ODM brigade gonete mundu othe muhonoki ndire tutugaria nake ndagika cithore ciathira koguo wakiri ugo horo no tuhe namba ya thimu tondu wa mundu ngibatara no tuhe ni cases ko ndiraga nacio tondu he mundu hiyo ngibatara namba tuhe namba na Monday tugakorwo ha kiroko
Ngetha tuthie na mbere na hau twakinya njokerie Murkomen ngatho nĩ gũkorwo akĩrevive meciria ma andũ a kũrĩa Kĩrĩma tondũ BBI rege no rĩ tũtikũrĩa rege athuri arĩa marathiĩte hau mũndũ gwĩtwo titi-inĩ nĩ mũthuri mũri arĩ mũciĩ na indo iria marendia o latha kĩrĩa marĩmaga itirĩ kĩrona mbeca okorwo nĩ iria kana cotton kana igwa kana whatever Ugohoro nĩ tũkũingatwo nĩ mũndũ wĩtagwo Eric Mũturi na Paul Gĩtaũ onage nĩ kũingatwo ugohoro no tũhe namba ya thimũ njokie ngatho nĩ kũnyita ũgeni mũciĩ wa Gĩkũyũ TV na ngĩcokerie athikĩrĩria kana eroreri a Gĩkũyũ TV ngatho nĩ gũkorwo magĩtũhe gũtũ tũkarunga igĩrĩ ithatũ kũrĩa tũraiguithania tũkaiguithania na mũno makĩria nĩguo twethe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maratũgia ta bũrũri tondũ nĩ maingĩ namba ciakwa nĩ 0100 807 227 nĩ namba ĩho ya Airtel na ngĩrutagĩra wĩra kũrĩa Westlands na wabici ya mũruri wĩtagwo Mogane mũruri mwega mũno na wakiri nĩ arutaga wĩra wa conveyancing macira immigration law yani watho wothe ona ngwĩciria nĩ ngũmwĩta na twarie maũndũ maya ma conveyancing tondũ mena thĩna mũno nĩ wega mũno ũke na tũkĩrore maũndũ macio merĩ matatũ. Thank you very much. Reka citũ nĩ ciathira Wainaina ndũkiuge ũhoro na ndĩraiguire atĩ nĩ ũthondekagĩra andũ mahiũ Ende feti na wa mahiũ kũrĩa gwitũ rarĩ ona nĩ AI wa mbere kũrĩa Kagwe town wa private back in 1998 1998 na mbegũ cia mbere cia America tũcithaga cia ABS nĩ gĩtwarĩ cireire kũrĩa Gĩthũngũri twĩna kambuni ĩtagwo Palmer House Dairies koguo ndĩ veteran mwena-inĩ ũcio ndũkĩheane namba nĩ ũndũ ũhoro ũcio na nĩ ngũria andũ a gwitũ rarĩ na Gĩthũngũri handũ ya Roma reke tũrute wĩra wa kũbreed mahiũ maitũ na tũrute wĩra wĩna ũma na tũtige gũthikagĩrĩria mawakiri taya maroka kũhenia andũ ningĩ wewe ũrahenania nĩ ndingĩhenania nĩ ingĩhoya mũno haha hokage andũ mena integrity ya kũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ noti andũ athomu mũno ta wakiri ũyũ ahũthagĩra gĩthomo kĩu no ndigwĩtĩkĩra mu attack ugohoro no ndĩraiga ũhoro atige gũcoka namba ya thimũ namba ya thimũ henia rũrĩrĩ namba ya thimũ please namba ya thimũ yakwa nĩ 0720175124 wajita nĩkũhera ng'ombe yaku mũbira nĩgũthondekera gakũrwe gaku ona mahiũ maku ona arĩa maigaga pets ĩtheri ĩragirire ngatho cia mwanya kuma kũrĩ inyuĩ ndirĩ gũtiga gũkwĩra ũtinde wega tũcemanie mũthenya wa rũciũ reke twĩrĩgane asanti thank you mũno wakiri